Githurano kinene kia mwaka ukite mutuo ho ni aruguritie manifesto yake ire ri na ituge 13 iria thirikari yake igekirira makiria. Martin Munene mwaritwa mohoro na rino horo cio makiria. Nimesema asante sana, nimefurahi sana. Kitaitano kiano ugakorwa kigira thigira wa iregi mwaka ukite thutha wa President Kenyatta kurekia wathani wake nikigite mutengeri ugi. Governor wa Machakos Dagitari Alfred Mutua. Mutua akiuga ni akinyitie ikiro cia gwathana bururi-ini, akiuga bururi uyu no nginya ucenjie. We are at a turning point in our country. We have the ability to include all in the economic equation. This can only be done by widening the economic base. Very important, widening the economic base and bringing all aboard. Mutongoria uyu wa kiama kia maendeleo Chapchap akiuga ni hindi ya kwambatiria ikiro cia miikarire ya Kenya giki arikio gitongoria gia kioneki giake. Our country cannot be a country of wanyonge who marvel at helicopters. Wanashangilia helicopter, wanashangaa na helicopter, wanapigwa vumbi na helicopter, na huku mifuko wamesota, hawana hata shilingi, wako na njaa. Magi Mutua areranira ni hamwe na kugashiria miturire ya andu ethi, kururumura wonjoria wa iganda, kugashiria ugima wa mwiri hamwe na ugiteri. Oho Mutua akiranira kuhurana na ugumania, kugashiria githomo na kugashiria tafarira cia ukuria. We need to get our country back to the working nation spirit, but it needs to be work that rewards our efforts. Our youth, our mothers, our fathers need to be part of the system, the economic system, and not just spectators. Mageni hamwe na kugashiria maria maturigiceirie na kugashiria wiguano na mafururi maja, kugashiria mathako na ugendi. Kenyans are overly taxed. As a president, I will harmonize county and national government taxes to stop double taxation and reduce income tax from 30% to 20%. And also reduce business taxes to a maximum of 25%. Agi aria manireire magakorwo makimatha giturwa kiu ni hamwe na Governor Mwangi wa Iria, Speaker Justin Muturi, munini wa President William Ruto na mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga uria utanyitwo kwanirira itua riake tariki 10 mweri uyu wa Dithemba. Handu-ini ha Inoro TV, jetagwo Martin Munene. Nega muno Martin Munene ni undu wa ripoti yaku. Ripoti yaku niyo yatutirihira mohoro maitu na njira guhima ithani riria thinacara. Mohoro mangi automation wona ciehanda thaa 3 cia rucini. Wathi na bena kuria tafareno ya Inoro rucini hare hothe. Karibu sana Teacher Jackie Mwangi wakwa Ben we kuria Kinangofu geithika muno wi handu hetagwo Thinde. Gwihoka ndagwetarite rukurigano riria andikite mundu rajiretwo John Kamau Muoria, mundu gutwo Muiruri wa Steve wa Maragwa Ridge, Charles Mwangi wa Gateru ni ndakuona uria urauga ati wewe muira wa ngoro ya uguo gothe twiga hindi ciothe maundu mothe ni maguikara wega Ngai no agutwika Ngai uria kuri thie. Mundu gwitwo Bishop David Kimani geithika muno wi haria Dandora Terminus o ha message kanini wa Ebenezer Holy Ministries no raiga top ni kuga Inoro ni top. Betimo turigeithika muno wi haria Toro, mundu gwitwo Magijogo na Ranjire Kasarani. Haya mundu hadona etagwo Naomi Mwangi we Naroko, Jose Wairimu kule Naivasha Kayole. Na hau Kayole ugithirie muthuri ogwitwo Charles Washira, how big smile. Rafiki yangu sana Charles Washira. Haya mundu gwitwo Shining we Muiga Blue Hotel. Haya mundu kule Githumu ndaregete hamwe muno ni Jacob Gishuhi wa Njoroge. Na Githumu tana kinya Githumu coka thutha biu nginya etagwo Ngoe ugithirie mundu gwitwo Kimani Mauso. Haya mundu ucira nyoka bigeithika muno mundu gwitwo Kamau Mpesa na mundu gwitwo Peter Kanyugi geithika muno na mundu handro na ranjirete go Teresia Mutero. Haya Teresia Mutero geithika muno na gwikundu nje gwitagwo Mitero kule gwitagwo Mangu. Haya Mwangi wanye ni geithika muno rahena pole kuri kwa ya St Cecilia Mwingi ngai arahoreria ngoro ciao na family yao ni ara marakwiriire mutino-ini wa bathire ratofokeire ruini. Haya mundu gwitwo Mary Njoroge na Naomi Mugaido na njira kuriori na Esikim na ya mwisho haha Facebook ni ya mundu gwitwo Naftali Karimi urajira turageithio ni son yake ogwitwo Dave geithika muno family iyo ya muthuri ucio murata wako gwitwo Naftali Karimi. Igethi haria handu ha hegutwo hakawaru ni gukora mundu gwitwo Marimu Macharia wa Gicagi-ini, ni gukora mundu gwitwo George Timax ucio theinie mundu gwitwo Mrs Kariuki na we kuria kurito Kirara Pond. Na hau Kirara Pond wathi hau ngeithanirie handu hetagwo Super Inn. Wona Super Inn
tunasalimiana hapo sana na ugethire nginya Sifo ugwitwo Kariuki mwena ucio wa Kirarapon mundu ugwitwo Wairimu wa Kariuki Mire Norman ne ndakuona geithania mundu ugwitwo gukumarira no Njoroge no irathimo cia mbura une maina wa farm na kumarira wake na mwalimu Jagon salimia yeye sana Inspector Steven Kimiti rega kama una Njoroge ni mwagaithio ni thigari cia Kirigoya Police Station asante sana. Haya mundu gwitwo mwalimu Jago nina ndai kora message yako kanjira ni murakwiriirwo ni Njorua na jamba yaku kwanyu kuritwa Ishajiro ward Kagira village ni mundu witagwo Choir Master retired na head teacher na staunch Catholic leader wa kuma Kagira ugwitwo mwalimu Anselimo Kimani family ya Anselimo Kimani pole ni sana ni undu wa gutigwo ni mwendo wa mwalimu ugwitwo Anselino Kimani. Ndina ndumiriri ya macakaya itumitwo ni ithe wa Muroki na ithe wa Muroki arajira atiriri arajira ati ndimuhanire pole kuri muthuri kana family ya mundu ogwitwo Mugai family ya mundu ogwitwo Mugai Mugai David Mugai ni atigitwo ni mutumia yake ogwitwo Eliza Grace Muthoni kana wa Eliza na kwoni hale hadeta wa shiringi kana kwoni hale kihara hakuwe na St Stephen Church na mathikoni muthenya wa rucio wa shiringi kana kwoni hale kihara hakuwe na St Stephen Church na mathikoni muthenya wa rucio pole sana mundu witwo David Mugai ithe wa Muroki murata waku gwitwo Getheju wa kuma kure Ikino ni agutumira ndumiriri ya macakaya na makiria family yo yanyu ni undu wa gutumira ni mutumia waku gwitwo Grace Muthoni kana wa Eliza ule ni mutumia waku pole ni sana na leo the matigitwo ni endwa ao no right kana turashaka igu kia Bishop Migwe na igu kia David Monga uri ugathi ko muthenya wa rushukuri Njororoko pole ni sana mundu othe hutitio kana utigitwo ni mwendwa tukamwira pole sana na Ngai wa muoyo aramuhutia na guoko gwake kuritha kama ndenda uhutho ugeithie ndu maigana ona coka tuthie magatheti-ini ona getinda tindika ndeto cio cia pole nigwenda kuhe pole MCA Kamote wa Ciama Kamote wa Ciama ni MCA wa kuria Wago Ward iri kuria Murang'a County ni atigitwo ni mami wao mami wao ri Maito Helen Muthoni wa Kamote ni ahurukire muthenya wa muthenya uriko ni ahurukire kiumia kiu githiru na mathiko ni muthenya wa Friday kiumia giki kuria kwao itura-ini ria Mukango kogo pole sana MCA wa Wago Ward Kamote wa Ciama ni undu autigwo ni mam Helen Muthoni wa Kamote mwire pole shitu pio nego pole sana ucio ungi ni mundu ugutwira ni atugeithia rucine na kuiga korwo ndereba uyu wa bathi ino ya kuria mwingi ni aretereire hihi ni agirahono ya andu noguo kurathire niguo kuragithire ndina mundu urakenire ni kunyona muthenya wa ira etagwo Maina wa Kehia ni wa kuma kuria Ruiru Mwihoko tondu nturari igongona ria Kariuki wa Kiarutara kuria OJ Lounge bypass muthenya wa ira na thengiu muno aria othe turari na inywe in fact ni hindi amwe twatigana rucine kuria OJ Lounge asante sana nondu wa igongona ria Kiarutara ni ndaingirwo nyumba ndekira thuti ndoka na urari uhoro munene muno tugikongwira Gogoyo legend Kariuki wa Kiarutara uria winete miaka 35 na thengiu muno Maina wa Kehia na ni ndirakenire ni gukuona na gukumenya he mundu witagwo riri Kinuthia Turu Kinuthia tu Turu ugithi kuria Gongu mundu ucio ngumo muno ni mundu ukumenyeka muno ni andu a kuria Gongu etagwo Henry Kinuthia Turu no wa Gongu gicagi arajira ugithie kuria Kafeteri hakuhe na arahuka Njoroge na Kamau kwirutira kwao orucine guka kuhe ruriri uhoro akagwa turathimwo muno kabisa etagwo wa Njohi wa Mugwe ni wa Gatito ward kuria Nyeri na ni ararugama tondu agwa ni MCA mutarajiwa we Gatito ward kana ni aguthi Gatito ward Gatito ward okay no njage kumenya ward ciothe na maritwa no ngiona andikitwo na ni mutarajiwa ri ni huthu ni kuri kundu gwitagwo Gatito ward okay na ni ararugama koguo point ni kurugama ona tinie nawe kuruta wira aya kama unde ndiriro kugeithia ni andu akundu gwitagwo riri Ngano ikuria Sharagita niko ndirathomire kanitha wa Ngano Catholic Church na mundu gwitwo Mugai Kiongera Express na Father Frederick na Father Dr. Editor Father ucio gitora uratuhujirie ni kiritwa rirora no ashirika kanitha wa Catholic wa Ngano ndirakenire muno kanitha wa Ngano ri ukoragwo kuria Sharagita Njororoko na ndio ni kundu kuingi muno na andu aingi muno mendete inoro mundu othe urari kou na mundu othe wako gwetagwo Ndunduri nginya haria Harodi nya duka-ini cia Harodi geithikai muno Ndunduri ndamenya wega Ndunduri kwa Harodi ndamenya Ndunduri kwa Kiongo na of course ndakio Ndunduri center andu othe Ndunduri mundu othe wa Ndunduri oyothe ndagweta salimika sana na Mungu anakupenda tugicokereria gwatukira mare ngathiti ngethi nda cia mukira na heru boderetha ikenda manjire ruinitwo no na rwitagwo atia ruinaga atiriri
marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga no marĩa mũgate makĩmũmenya nĩ ndarũmenya no twĩre ũrĩtagwo atĩ rwĩmbo rũu angĩkorwo nĩ ũrũĩ atĩ marĩ rũgendo-inĩ na matiamenyaga marĩa mũgate makĩmũmenya ngũkwĩra no ũcio